tũrĩkĩtie wĩra wa Ngeca bado tondũ maũndũ marĩa twambĩrĩirie namo twambĩrĩirie na maũndũ ma gwaka macukuru maitũ na nĩ mwerwo nĩ mheshimiwa njakĩte macukuru ma primary ĩno Ngeca primary citũ ciothe gũtira ĩrarĩ na ECD na ECD nĩ mwerwo ndĩraka thukuru mũgima wa ECD ti irathi acha arĩa aciari mathiĩte kuona irathi iria ndĩraka kana cukuru iria ndĩraka tũraka irathi igĩrĩ kĩmwe kĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ gĩtagwo PP1 na PP2 nĩ tũrakĩra mwarimũ wa vici nĩ tũraka kariko tũgaka cioro njerũ njega cia tũhĩ na tũirĩtu tũgacoka tũgaka mĩcuha ya twana nĩgetha rĩu ũndũ ũcio wothe ũgoka wĩ mwega ĩgetwo cukuru wa ECD twakĩte mũthemba ũcio wa kũrĩkia gũkũ Ngeca ngaka mũgwanja ya kanana nĩ ũrũ tũrambĩrĩirie nĩgetha tũrĩkie ciothe na tũracoka rĩu ningĩ tũgathiĩ maũndũ-inĩ maya mangĩ mothii wa na mbere Ngarũiya ndanaririkana kũmwĩra matũra maitũ ma Ngeca tondũ na rĩrĩa ndarĩ gũkũ nĩ twaririe na inyuĩ na cibu arĩ haha akĩnjĩra ũhoro wa tũbarabara tũtũ twa gũtonyana gũkũ maũndũ ma thĩna wa security tũkĩrĩkanĩra nĩ tũrekĩra matawa ndĩna matawa merũ mega ma solar na nĩ tũgaĩte na twĩnamo ma Ngeca tũgũka namo twĩre Ngarũiya tũgathiĩ oro kabarabara nĩgetha nakuo twĩkĩre matawa mega maũndũ megiĩ gũthondeka barabara icio citũ rĩrĩa ndĩratũraga mbunge ya Senate ndatũraga ndĩ mũnene wa mabarabara thĩinĩ wa Kenya na mũndũ arĩragĩra kwao kana tiguo ndĩkĩragwo yanagĩria kayo rĩu niĩ na niĩ ndĩ kũrĩa maũndũ maya matithiaga atĩ makahianĩka rũciũ watiga woimbĩka ona ngwaci woimbĩka ũkoraga ĩkahĩa rũciũ ici barabara nyingĩ twatigĩte nyingĩ tumbĩkĩte nĩ mũgũciona rĩrĩa korokĩtwo harĩa nĩ mũnene wa bũrũri nĩ mwaiguire ngĩaria kũrĩa kanitha harĩa Joshua Matenjwa na ũrĩa ndoigire harĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ndoigire atĩrĩrĩ tondũ barabara ĩno nĩ atuĩka nĩ irakwo nene kuma harĩa Kamandu rĩtuĩke nĩ yathi Mau Summit ndĩgatuĩke atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kwĩroragĩra atĩ kĩbarabara kĩnene gĩũkaga ngari ithiĩte igana kwa igana na hatirĩ kĩndũ tũrona nĩkĩo ndoigire mbeca imwe cia barabara ĩyo tũbara tuothe twa gũkũ gwitũ Limuru tondũ nĩkuo ĩrambĩrĩria matũthondekere rĩu icio mũraigua Ngarũiya aratara ndametire wabici rĩrĩa timu ĩyo yokire gwakwa ngĩmera o mũndũ nĩ andĩke tũbarabara twake twa matũũra make nĩgetha tũnyitithanie macaina mau magĩũka matige matũrĩkĩria tũbara tu na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩka wa gatatũ ũhoro wa maĩ Limuru ũhoro wa maĩ borehole icio ciothe waigua mũndũ agĩtara Ngarũiya hacũcũ ya Kabuku ya gũkũ Ngeca borehole icio ndĩcienjeite na ndarĩkia gũcienja njoke ndĩciĩkĩre solar mũtirĩrĩhaga mbirũ ya thitima ya kũhũra maĩ ndaciĩkĩra solar njoke nĩ heanĩte mĩberethi kilomita 13 cia mĩberethi gũkũ Ngeca nĩgetha harĩa yenjwo ũrĩa ũtarĩ na maĩ ũtarĩ na mĩberethi gwake nayo mĩberethi yarwo ĩkinye nginya gwake rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twahũthĩria andũ wĩra wa maĩ rĩu koguo mũigua twa matangi nĩ arenja borehole ndirutaga wĩra ũrĩa ũrarutagwo tene atĩ mũndũ agoka na kĩnyamũ maĩ nĩ maminjũka igũrũ makahiga mũndũ agathiĩ maĩ menjagwo nĩgetha manyuo mateithie andũ mĩciĩ na arĩmi mahote kũrĩma koguo maũndũ mau nĩ tũbangĩte ũhoro wa thoko ĩno nĩ njega nĩ yakwo nĩ itũ na nĩ ngũcia nĩ mwĩ wa matangi ũrĩa arutaga wĩra wake ũhoro wa ngucanio nyingĩ atĩ no wakire no wekire niĩ kũu ndirĩ tondũ thoko ĩno na yarĩkia gwakwo ndamĩrũĩrĩra yakwo na yarehwo hau rĩrĩa mũkanjĩra rĩu nĩ kũinũka ndarĩkia mĩaka yakwa ĩrĩa mũkũhe mwahe no 5 ndĩkie na rĩu ndigĩtie 2 muone wĩra nĩ mwega njũke ndĩmũhe ĩngĩ 5 nĩ mũgakĩhe hihi ĩngĩ nĩ ndonekana ta tũraruta wĩra mwahe hau hangĩ twarĩkĩrĩria niĩ njĩraga andũ niĩ ona ndigagwo andũ mũtindaga mũkĩrũĩra atĩ project ko tangĩthiĩ ũrĩa thweri ũiguaga cikiuga thweri ciugaga atĩrĩrĩ tenda wema nenda zako kana tiguo andũ aitũ ĩyo project warehe hau nĩ ya mũingĩ na gũtirĩ mũndũ inũkaga na thoko gwake ona warĩkia wĩra kana tiguo andũ aitũ ũkamenya nĩ ya gũtungatĩra andũ nĩkĩo ũguaga niĩ ũhoro wa ngũĩ nyingĩ atĩ nĩ ngũkĩte ũtukũ kuuga kĩ thoko ici nĩ niĩ ndathire gũcirũĩrĩra tondũ wĩra wa thoko nĩ wa kaunti ngĩthiĩ ngiuga nĩ igayanwo maita merĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari nene yendaga gwaka ngĩmatarĩra ngĩmera iria mũgwaka akeno na niĩ ngĩthiĩ gwaka iria ingĩ nĩgetha tũhakikice nĩ twahatĩrĩra mĩaka ĩno 5 hatirĩ kĩndũ twaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu
na nikio thoko muraigwa guku kwinayo ya guku Gesha, kwina wi kuria mwena wa Ngigiri nene gwi thoko Limuru, nayo ni ndiramihoire mbeca milioni 350 thoko ira nene ya Limuru na cihuire guku. Tugacoka twarikia gwika maundu mau haria tutigitie kwaruka na ni hodi ni uhoro wa barabara ici citu. To barabara tutu tuothe na tu twamefutiti twa gutonya ndirenda ni undu wa kwenda kwa Ngai tukorwo ati karia gate kuona rami no nginyagia kone kaburo kona kaburo uhoro wa ndoro tunina naguo ni turathie wega andu aitu. Ndiracoka ndirera Ngaruia ino tauni ino ya Gesha ino ti tauni ya guturaga ati thaa ici guku woka Gesha na wathie Kavuku ate kungiura ni ndoro theri ni rukungu hindi ya mbura. Ndiriga ino tauni ino ya Gesha ni ndiramekera kaburo yothe na njikire kaburo kuria Kavuku nigetha wona tauni icio no ngorwo ni mutumia wa mwariro kana ni mundu wina gatuka kana ni kamukawa waiga hau ti andu mariage ngima na rukungu na mwe tauni nene na kana tigwa andu aitu. Riu maundu mau mothe ni tubangite nigetha mathie na mbere. Basari no mwagira umuthi andu a Gesha yaheanwo miaka 12 itanaingira giti-ini. Muririkanaga nie ndi gavana wanyu wa kana kwe magavana mangi matatu marari mbere yakwa na mathanite miaka 10 kirumaniririo ni hindi ndaguthe 3. Basari no iraheanagwo 1000 kana 2000 miaka yothe 10 kuingira oguo thutha wa miaka 2 ndiragarura basari. Thaa ici mundu wagira basari haha gutire mundu wagirira mwana wake basari nyihire 5000. Ndiracoka ndiroiga mwana wothe wa single mother, mwana wothe wa single father wathie boarding acio muonia Ngaruia kana mukonia kamitire ya basari ucio ndiranengera 10,000. Tutikwenda mwana aturage matatu-ini kana boda boda ati ndigatirwo akagire balance. Tugacoka turathondeka turaiga mwana na mutumia ucio umahane ni akirwo ni Ngaruia mwana wothe wa Ngoriai utari muciari wa ndigwa agithie cukuru kana ni form 1 kana form 2 ucio hari ari mwanengera ndirahe scholarship ndimuthomithie kinya karikia university. Mbeca iria ciraheanagwo milioni 100 cia basari miaka 10 ndiraciongereire cirakinya riu milioni 750 cia guthondekera andu itu matura na mutikorie kuria mbeca ciroima cia Wamatangi. Aca hatire handu mundu nyongereire marihi maigoti kiria ndekire mwahe wira ndathire kuria tondu nie ndiraturaga ndicinita na nie ndathire gucaria mbeca na ndiregaga kuririkania andu mwambiriria wa bara ya 1 man 1 vote 1 shilling ni Kimani Wamatangi nigetha mbeca cikinyirire andu no cioka ni njui marima na mahoro maria cioragira ti mbeca ndirongereire muingi marihe ni marima ma wanangi uici na kuhuthira uru mbeca cia muingi ni mo ndirahingire. Wona twahinga ni muronire mweki wa mathabu wa thirikari nene uria witagwo control of budget na ti wa Kimani Wamatangi na ti wa county ya Kiambu. Ndaroraga mathabu makwa aroraga ma thirikari yothe na arora arandikire ibuku riake ria mwaka aroiga namba 1 Kenya thaa ici hari kuvara na kuramata mbeca cia muingi na kuongerera mbeca gikabu-ini ni Kimani Wamatangi thiini wa county ya Kiambu. Ndiraigirire mukihe wira ndakorire mbeca cia narogotwo nyingi gucokaniririo cia muingi mararogotaga bilioni 2 na milioni 900. Mwaka uyu ndiracokaniririe bilioni 5 na milioni 500 maita mere maria manacokaniriria itongereire mundu mbeca. Gitumi naki ngeigira kuria ndakorire andu ati tariu giikaro giki tuoka haha Gesha gia kurehe basari korwo ni tene kiabangagirwo Mombatha andu makoima ha Kiambu makoya ngari angi makahaica ndege tene mathie timu ya me kamite ya githomo na basari magathi guikara mukawa Mombatha ati maravanga uria magoka Gesha. Andu acio mathie mundu atena mbeca cia muhuko 10,000 o muthenya ni ariha mukawa ni ararihirwo 10,000 o muthenya he ngari cia nyua maguta ugicoka gwika ithabu urathie ugakora ati kurehera andu basari haha ngarama ya guka hahera milioni 10. Mau nimo maundu maria ndahingire. Mungiuka kuria thiini wa county ya Kiambu ni ugukora tuhema tuthaka muno ta tundu ndaigira hau thutha wa bici ngira andu riu tondu tene murekagira mibango yanyu kuria gwitagwo Baringo na Naivasha na Dubai na Mombasa. Riu mera hemeno itagwo Mombasa itagwo Dubai itagwo Naivasha. Riu micamanio yothe ikagirwo handu hariku mbeca cigacoka gikabu-ini wira ukarutika. Matawa mau moigwa ndamewira ma sola
kaunti ino turathiaga tukarihia mutumia mbeca thoko Kibau, tukarihia mundu wa matatu ciringi 50, tukarihia mwanake wa Kinyuthi ngiri ati ni license. Mbeca icio ciacokanĩrĩrio mwaka ũmwe turarihaga biro ya thitima milioni 700 mwaka. Icio nicio ndiraninire horo wa biro icio, ndiraiga matawa ma mothe ndirekira ni ma solar na tutire biro turekirira andu a Kiambu tuhonokie milioni 700 igacoka gikavuini ga gutungatira muingi. Riu koguo ti ati ni kiama turingite ni kuhuthira haha kana ti andu aitu ina kio njiraga andu riu ona mwana wa Matangi tondu ndikiragwo ni andu ati ndiarathimirwo na icoka na nyama na tumaguta twa mwiri, no haha Ngai ni andeithirie naho ini na nikio ndaiga tuthondeke kaunti iriku Edue kana andu agesha ni muraiguire ati ona muona guku ngicamba cambio ngitengeragio na muthie mwire andu acio inyue MCAs haria turi tondu aya ni mokire wega na uria mweru haha ni aheshimiwa mambiriirie kwanza kuvangwo mekuria thiini wa assembly ati uria meguthukiria wira twaikara twagianire hakuhi mwaka mugima na MCA magiuka rucini marokagirwo ehe mundu ni inuke makiuhiga makirega ngicoka thutha wa hindi yo nimurakiona riu ni nani ndokagirwo rucini ta nduvia andu borithi nicio ici ciokete ni agirwo ni ekire ni acaririo igenyo ni ekwatia riu mathire kinya mararunda ndagika ya muthia riu maracokaniriire guku Nairobi macokanirira Nairobi marera na mundu uyu tungimunina na njira iriku maraiga riu tondu ni turenda kunina ri mathondeke ndundu ya maheni ya kuga ati nigetha njeheranwo na muingi umene ati kwi ciana cirakwa thiini wa kaunti ya Kiambu ati tondu madagitari ni morite mawira na madagitari aria morite mawira ndamerire maya marua cokai wira aria macokire othe ni marutaga wira uria utacokete ndimwirite ona riu wenda gucoka wira uka nguguthikiriria wathikiririo ni andu akwa haria wena mahitia no nginyagia wira wari na mahitia kana ti andu aitu no gicokio wira ugacokio wira ukimenyaga mahitia maria wekite na kuria kwandikagwo sorry ukandika sorry kuria mundu ahuragwo kiboko ukahurwo kiboko ugicoka wira kana ti andu aitu no wira urute no wira wakwirwo ati wa Matangi ati athia carie mbeca cia gutwarira mundu muci ati igite ati ndagacoka wira ati kinyarira ati ngamutwarira mbeca ona Ngai aigire ati agibukirikaniro-ini erire Adamu atia mbena muria riria agathithino yake na twi ruciaro rwa Adamu we uragiciria ati urikiriaga mbeca ati we muci andu aitu na ithuothe ni turagithithina uria uracoka wira acio tutiri horo riu nio njamera ndirabangeirwo no ndikimwira atiriri ona ugithiganagirwo ni andu aria meteri wendi mwega na andu a wiru andu a wendi mwega ni monaga tuikarite nayo turaikarire nayo nao thimu iraima kuma Ruraya Paris kuria France makiuga ni marathuthuria magavana Afrika yothe ti Kenya magicaria magavana mena mibango miega ya guteithia matura mao magicaria magavana makiona magavana makundu gwitagwo Nigeria na South Africa marora Kenya makiona Kimani wa Matangi magitumana kuma France na ndiratumire majority leader wa bungeno ya assembly arathie kinya France magicemania na ambassador wa Kenya uria utumitwo ni thirikari akinengerwo gikombe na moko ni ambassador etitwo ni athungu aria maroraga uthii wa nambera na mibango ya magavana arandehera kinya wabici gigiuka wabici ngithi kuigirira uguo na gitinanire wiki ithatu ona gitaninite urugari ino thimu ingi kuma kundu gwitagwo Bangkok Thailand ekiuma kuria Thailand ti ati ni kiama kana sako irahura thimu ni andu metagwo United Nations UN marare na giikaro makirora magavana mena mitaratara eguteithia njiarwa na mbeu njithi haria kabere thengima macari andu mareta andu aingi muno no guku thiini wa Afrika na Kenya mareta Kimani wa Matangi na ndirareherwo gikombe koguo inyue murajambia na rumena na kiete tondu wa wira na nie ndiramerire ati kai tondu ni wira tweriire andu mwoigwo riri njakite mathukuru muraturwo niki kana tigwo andu aitu thaici njakite mathukuru omwe 312 na ngarikia mwaka uyu ni ndirambiriirie mangi 178 na ni ngumarikia tugikinya mweri wa keri nigetha tukorwo tuherani tonohoro wa mathukuru mathibitari njakite mathibitari 26 ma level 3 na ngaka mathibitari mangi matandatu ma level 4 muthie bibilioni haha muone thibitari ucio uri hiana
oima bibilioni gera haria thogoto gikuyu wona thibitari urio hiana mathibitari manene mega na maya mangi mothe ngokiria ndakondera mundu gwitwo Ngaruia ona thibitari witu wa guku Gesha uria wa level 2 no nginyagia ndi ukirio na gutweke wa level 3 nigetha mundu ndakaimage haha guthie gutweka ati ni athie kwara raini ati no uthire Tigoni ndamwira tuguthondeka wa guku naguo korwo wi thibitari mwega wa level 3 nigetha muikari wa guku nawe ugathondekwo uria renge marathondekwo kuri Uthiru ni ndirakire thibitari mweru ndirathondeka kuria kungi ni thondekete nginya ndia thibitari ungi mweru mwega ona wa guku no nguthondeka na njira iyo tondu ni kiria mwahereire we giti mwaheire nigetha ngarute wira kana ti gwandu itu riu nie kwoguo na moigwa ngirwo ati angecambio na ki nie kiria ndirenda nigetha wira wakwa uke wega ni tunyitane na inyui o inyui tu aria mwaheire wira na Ngai uria uri iguru aya ngimeheaga mahinya mao ma guku thi na maria mangi wakae tutapatana huko mbele kana ti gwandu itu ni tugucemania kuria mbere kiria tugikite ona wakigwa ati no marakigamba riu naguo kugura guoya tutiguraga guoya kana ti gwandu itu ucio ni twaregire twarikanire no nginyagia tondu ukuheo wira no ti wira wa iguoya kana ti gwandu itu one wira wa kwirutira na ni wira wa kwiheana na ona ithuĩ haria tũrĩ tũtiakinyire nĩ kũgĩa guoya twambĩrĩrie kũrũĩrĩrwo nĩ maithe maitũ na maguka maitũ kuma hĩndĩ ya mau kana ti gwandu itu rĩu tũtingĩgĩikara hanige tũtũrũkĩte tũiguoya ciakwa makagio rũcinĩ atĩ moke tũgathiĩ kwĩhitha mahuti-inĩ hapana wĩra no nginyagia tũrute rĩu kwoguo niĩ ndirĩ na ũhoro mũingĩ kazi tunafanya kĩrĩa ndĩreririe andũ na nĩ ngũmwĩra andũ a gũkũ gwitũ Gesha kĩrĩa ndĩreririe andũ a Kiambu tũtingĩtĩkĩra gũtuĩka irimũ rita rĩngĩ irimũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩa angĩ marathiĩ kũgĩra indo rĩrĩa mararuta wĩra atĩ tũhenererio tũthiĩ ũteti-inĩ tũtũrage kanua monjore gĩthurano gĩgakinya mũtarĩ orona kĩ kana ti gwandu aitũ na nĩkĩo muonaga ngĩrumwo atĩ nĩ araheana tũcui nĩ gavana wa tũcui nĩ araheana mbembe nĩ araheana fertilizer nĩ areka atĩa by the way gũkũ Gesha ndiĩrĩga kũrehe fertilizer ĩyo maranumĩra na ndiĩrĩga kũrehe tũkũrũwe na ndiĩrĩga kũrehe tũcui na no ngũrehe ona maiga atĩa nĩgetha rĩrĩ reke ndĩmwĩre ikaria gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũciĩ ũthiĩte mũciĩ wa mũthuri kana mũtumia ũgakora atĩ ng'aragu ya nda nĩ kĩndũ kĩratheria andũ acio kana ti gwandu aitũ nĩkĩo ndoigire ndĩmũrehagĩre mbembe ngamũrehe na fertilizer aya anake aya mũrona haha tiga ndĩmũkuona twacemania na inyuĩ ngũmũrehe na tũkũrwe ndĩrerire ateti aya maranyingĩrĩra gũkũ mũreciiragia atĩ mũgũkora anake arĩa mũrakoraga tene akũheagwo 200 manyue mathiĩ makarũe rĩu mũrĩkoraga arĩmi mundu wina ngũrwe ciake 8 arendia akendia mwagekera 30 mũhuko ũcarie mundu wa gũthiĩ gũikia mahiga na mundu wa gwĩta we wĩ mũjeci atĩ ũthiĩ ũgaikia mahiga ambe akuonie mũriũ kana ti gwandu aitũ harĩ ngurubu ya gũikia mahiga ambe akuonie mũriũ harĩa arĩ na inyuĩ atumia tondũ nĩ mwĩtũ ndũgũ na inyuĩ ndĩmũtionaga nĩ ndĩkĩmũrehagĩra tũcui ma nĩgetha wona warĩkia kũnyita tũcui twao matangirera ngũheaga 5 na ngongerera tũngĩ 5 tũu nĩ 10 wona wathiĩ twakinyia mĩeri 3 ta nengera matumbĩ makuwe 5 wone nĩ wagĩa ngũkũ ciaku 40 matumbĩ 10 turĩ o mũthenya rĩ tarehera Kĩmani wa Matangi thĩinĩ wa cukuru ciakwa ciothe ndĩna twana 60 cukuru ici ndĩraka gũtirĩ kana gatarĩaga itumbĩ oro mũthenya ũrĩa Kĩmani wa Matangi aigire ngũraga rĩmwe ciringi kĩbaũ ndehera 10 o mũthenya ngakũnengera 200 o mũthenya 200 thutha wa mweri ũmwe ngũnengerete 6,000 ithe ndũrĩ kĩndũ kĩrĩ mbere mũtumia mũndũ angĩkwa gũkũhenia atĩ ũkue mathĩgĩ atĩ kana mabango atĩ ũkũigĩrĩria barabara 200 mau merĩ arakũhe no ũmũheire kana ti gwandu aitũ mũtigatigĩre kũhenio rĩngĩ tũrenda rĩu tũheo gĩtĩo na tũheane gĩtĩo tũtihoyaga wĩra tũkakwĩra ũthure wa Matangi ngakwĩra atĩ nĩ ngathiĩ kũrumana kana nĩ ngathiĩ kũbangĩra ndĩmwĩraga nĩ tũkũruta wĩra andũ othe nĩguo maigaga tũgĩthurwo mũsikubali tena kudanganywo kana ti gwandu aitũ mwĩtĩkĩre rĩu tũheo gĩtĩo taikia kura na kaunti ĩno itũ yagĩre koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega ndaigua atĩ mũkire rũcinĩ na moiga atĩ nginya ona tũmaĩ ona Ngaruia akĩhũraga marebe mau mothe arehũrĩra ona gacuba ka maĩ ndanagũra nawe Ngaruia rĩu wona ndanjia twanjia kũbanga maũndũ ma andũ aya rĩu we ũgũkorwo wĩ haha tondũ nawe nĩ ũkorwo wĩna mũcara ĩni kana ti gwandu aitũ nĩ tũkũbanga ũhoro wa plot icio Ngaruia oiga kũrĩa Thing'ati tondũ nĩ mwĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo wa kũiywo mĩgũnda
ucio wako yo migunda ucio thina nie ndiwe waingirire andu aituha tukubanga na majiri tukubanga na ngecio cia majiri nigetha tuone na tulikanire haria hothe hena kamugunda ka muingi tugakoera maratathi na maratathi magaikara monekanite na tugakairiga aikone kawira ge kurutwo karutwo gakionekanaga ni kariku twahe allocation yo ngone andu a biashara ikamenyekana ni andu ngorani mahetwo nigetha wira ucio thie na mbere na njira iria kiagirire koguo Ngai witu amwike wega mumenyerere rehe cheki cia basari Nkurui leta cheki asante thank you twina cheki citu cia basari haha ciothe cia wodi ino itu ya Gesha cie haha na ndamwira ithu tuheanaga mbeca itanyihiire 10,000 oro mwana ndina cheki imwe tu haha ya 140 ya kionereria ya ciana iria cithomaga Gicuru High School hahe na murutani we na mwana Gicuru ukamama he mungi ungi mundu we na mwana Gicuru High hete ciana basari thiini wa Gicuru na ni wega ona nyu mugakikirira mwege ona ne arugametwo hau no sawa iko sawa ciana iria ciothe tuhete basari no ici haha ndaiga gutire mwana umuthe wagira mbeca cinyihire 5,000 muraini wa mbeca niguo uyu wothe maritwa ma ciana nimo maya thukuru wa Gicuru ni wega ona we ungirorera ni ukwira andu atiri he mwana muhe mbeca inyihire 5,000 gutire eni na uria wonekana wa kwenda nyinga ingi akaheo koguo nyitai hau tuhuro kabicia ka wira ati ceki ni ciakinyire eni nigetha andu mona kabicia ka uria ukoria kiuria kamenya ceki cia wodi ino icikinyira muthenya wa umuthi so no kanengerwe Nkurui ngara chairman na kamite yanyu chairman leu ceki icio ni muthenya thaa ici muvange munengere andu ceki mainuke nacio tondu andu ni meterire ceki icio Ngarui we uvange muthenya wa guka guku gikaro giki nigetha turehere andu fertilizer ni kwanjia kura in 2 weeks turehere andu fertilizer na turehe bebe kana tigwa andu itu na njuke na tucui na tukurwe tuke tuthondeke andu a Gesha moke wega ndeti undu mwega ucio aya riu koguo sasa vijana tulikanire uguo na nitukimenya uria tukinyuaga cai ka umute kunyuite kana tigwa andu itu eni riu nini murendirikanaga mahoya-ini hii ona gwathi ukurathi ona twatengerio na njira ino ni murendirikanaga tu mahoya-ini na twiyumie nigetha wira witu urutike asanti Mungu awabariki awatende vyema asanteni sana thank you oya moko ikoguo niwe koguo Yorukia kabune kurani wega ira gavana oya thank you kidogo anakele muhimu haha nduthi alia sasa inywe je anakesho ya nduthi haya wacha wewe kwanza simama hapo enda kupanga tu sahi na timu yako ngoangalia sako kwanza ashu ya sako sawa tu ashu ya sako muvage nao eko mudo adia mekuleta certificate wenye walileta certificate hao ndio nilikuwa tunataka na hatire kindu kirakuo tha ici kwenda tulikania na nyumuke wa vici ndina mbeca oyo ulikuwepo nimekuona ndina mbeca na muthikiriria andu a sako a nduthi aria mwandikithitie sako ndirathire kuria Githurai ndiranyita anake a nduthi ngimabangira wega marute wira makinyonia kio ngimahe mbeca milioni 1 cia gwikira sako-ini thutha wa mieri 8 ndiracoka thutha wa mwaka wa keri ndirakora anake ndaheire milioni 1 riu mena sako ina milioni 20 Lenywe anake ya Gesha na thuri ndenda tulikane na inywe icio sako cianyu ci haha imu register munyitane ndimucererie mbeca wodi ino muke ndimunengere mbeca milioni 1 ya andu a sako anduthi nigetha na ciakwa ni irumagirirwo ti ciakunengera mundu atithie ciakwa ni cia gwikira account-ini nigetha mukabanga na ngacionaga uria cirathie tuhamwa kana ni uru uguo ndi to nginya tukarumirira nigetha cimuteithie wona warikia guteithika uteithie uri ungi nake oroka uteithie nake uri ungi oroka ndagika ya muthia ni muko mwiteithitie muri andu anduthi kwa hivyo hiyo mpange na huyu timu ino yothe kurehetwo haha ni Ngarui nyinyi mkae hapo nitawapanga nyinyi wote
kwa vile hatuwezi kuwaita nyinyi wote hapa. Twamwite nyinyi wote nitukwehida iraihu. Wapi Njogona? Yes, nyinyi Njogona mpange hapo na hiyo timu yako, hawa watu wote wenye walikuwa na mambo usimutumio ile wa basa alisho ni tumu scholarship ule wena kana Karadio University. Aya ginao manake uyo wa Nduthi na ule urakwirirwo mpange mambo yao saa hizi. Ndio tutapanga saa hii. Borwa kamenuka haha rugame haha. Aya na Mose nani mwingine amekuja saa hii rugama haha. Nenie ngomo introduce umuthi. Aya Jabeno mihore irohe. Nitukenagia muno ta thuri tondu nitugaga mundu ungikorwo muthuri ukienda formula ya kurera nderu wete Jabeno leu haha no waimira tondu Jabeno nĩmarakiona hau nĩ thiĩte wega. Muthuri ũyũ etagwo Mose athuritwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthobokoni kũrĩa Gatundu North mũhũrĩre ikaruhi. Aya ũyũ etagwo Monica wa Kĩguru nĩ nominated kuma kũrĩa mwena wa Gatundu ya Kĩanda. Ũyũ etagwo Esther wa Nyaga nake nĩ wa kũrĩa mwena wa Thika nĩ nominated nĩguo Esther. Aya nake etagwo Juliana Gateru nake nĩ wa mwena wa Thika mũhũrĩre iruhi nĩ MCA witũ. Ũyũ etagwo Sheila mũhũrĩre iruhi nĩ MCA witũ mwena wa Juja. Nĩkĩ inegene. Aya mũthuri ũyũ nake etagwo Mwĩvĩri nake athuritwo kũrĩa mwena wa Wĩteithie Juja. Mũthuri ũyũ nake etagwo Kĩnyanjui hũrĩrai Kĩnyanjui iruhi. Andũ a kũrĩa wodi ya Larry Kirenga moigire ti ciama megũthurana nacio. Ũyũ ndathurirwo na kĩama kĩnene, kĩama gĩake gĩtagwo gĩa Karati nĩkĩo athurirwo nakĩo. Na tũgĩthurwo na Wheelbarrow hĩndĩ ĩyo tondũ nĩyo yakĩrĩ kuo yarĩ igũrũ. Ũyũ oigaga atĩ Wheelbarrow ĩkuaga Karati nĩkĩo athurirwo. No mũno wa bata nĩ atĩ andũ acio moigire wathe ti kwĩremwo makĩmũhe wĩra. Na mũthuri ũyũ nĩ mũruti wĩra mũno makĩria. Si Mungu akubariki Kinyashi. Sawa. Oya wega thiũrũrũkia Kiambu nĩ thiũrũrũkĩtie ĩko rehe ũguo wĩra gavana oya rĩngĩ ũrĩa no amwĩra rĩngĩ oya rĩngĩ arabu tũmwĩre atĩrĩrĩ no amatangi tano tena nĩ wega mwĩre ndĩ reke kuambie 1 2 3 ũrĩa andũ maramethera tũiguĩkane nĩ wega wana ndaiga 1 2 3 mugene kuo 1 2 3 Asanteni. Neugua asanteni, Mungu awabariki. Twende kazi. Rekei turugame ithuothe na magũrũ maitũ. Tafadhali acio maranegena. Rekei tuhoe. Oithia. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ, nĩtwagũcokeria ngatho mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ. Tũgomanĩte haha Mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku gavana witũ ũrĩa we wamũthurire ũkĩendaga na ũkĩmũitĩrĩria maguta maku atũthamakĩre. Jehova Ngai maandĩko maku maroiga thĩinĩ wa Thimo 3:7-8 atĩ tũkũgocithie na kĩrĩa ũtũhete. Atwĩra ũmũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na oigĩte icio nĩcio egũkũgocithia nacio. Nawe tondũ wĩ Ngai twakũhoya ũmũgitagĩre, twakũhoya ũmũmenyagĩrĩre, ũmũtongoragie. Na nĩrĩ harĩ ihoya ngũkũhoya ta ndungata yaku Mwathani, thũ cia wamatangi irotuĩka thũ ciaku, nao arata ake marotuĩka arata aku Ngai. We ũgitagĩra andũ aku
no kamatongoria aria mendete gwika wega. Ndamuneana moko-ini maku, rugendo ruru rutigarite miaka minini, no getikira tondu wi Ngai ni undu wa wira ucio wothe aturuteire no ri ungi ekuruta, ugetikira na undu wa tha ciaku umucokie ringi miaka ingi 5, na ni tugakugoca na tukwambararie na tugutugirie. Maundu mothe twamaneana moko-ini maku, na ni twamenya wi Ngai na wi hamwe na ithui ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogea na ithui riu na hindi ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you. Anake othe na athuri muthie haria aria mena reflector hera-ini igiri, anake vijana na wazee waende pale, kuna na inbiri. Wamama wale wako na watoto tafadhali, CHP wako na reflector, endeni pale. Wale wamama wako na watoto waingie pale, kwena laini yao.